Good. Twacokereria hatiri ndungi Kamau nituthie ngatheti-ini na ngatheti-ino igua uria gwatuika atiriri ati ngatheti iriku ya Daily Nation gwatuika atiriri thirikari irarorire irona atiriri kuringana uria andu marakarite ri na nginya mahoro maria inamo ri irathondekire budget ya kuiganania maundu mothe nigetha andu matikakae ndikurakaria mwena uyu na ndikurakaria mwena uria ndigukenia mwena uyu muno na ndigukenia mwena uria muno mamwe ma maundu maria mabata iraheire mbeca ri ni githomo gia free itari marĩhi gia primary na secondary mekuhe makire maciringi bilioni 92 suppliers kwaja ni hega muno ni hekungenia mundu wothe wana supply kindu gwa thirikari no ndeci ni thirikari nene kana ciothe kindu githe wa kuma ciringi milioni 100 gucoka na thi supply ucio ni agirwo kurihwo hena ciringi bilioni 68 cigitwo kando cia kuriha suppliers no ndegwire kuriho between this year and next year ni njaga andu ni maigirwo mbia ici muno ndina andu muno suppliers matarihitwo aingi muno nyonaga magikaya na ni magirwo mariho nigetha riri ni yarihwo niguo ekurihe mbeca nake kuria matura-ini cioka kuruta wira arimu aya arutwo ri ni maigirwo ciringi bilioni 8 na milioni 200 no ni hakiri yangi arimu ngiri 20 mekwandikwo wira maigirwo mbia cigana arimu maheko ciringi bilioni 100 aya tumetagoti aya akwandikwo mandikwo permanent 4.9 aciari aitu mekuho 33.5 billion na andu aria akuru ciana iria cia ngoriai na ciana iria hinyiririkiire gatagati-ini gaitu murimi nake ni akuheo vairira ya fertilizer ya ciringi bilioni 18 he mubango thirikari ikoragwo naguo witagwo nyota program nyota ni kuga atia hihi nyota ri kana iteithagia ni national youth something mekuheo katuciete bilioni 5 haya andu aria matari uikaro bururi uyu ni andu ura address andu aria matari gwa guikara ri ni megwetherwo migunda ya 9.4 billion riu haha thirikari no ndimiurie irore kambuni iria turehaga guku cia wendi wa migunda no mahuthike muno kwetha migunda eno ya 9.4 billion ni tiguo na tondu maratuigua ri kambuni cia migunda mwanjie gwibanga tondu ni mukuhuthika uhoro wa gusettle the landless thitima nayo tiritima kiria ino ni riri financial inclusion andu kurehwo hamwe Rural Kenya Financial Inclusion ino niki dinanyite onekenie Rural Kenya ona guciretia ni thitima Rural Kenya Financial Inclusion Facility tugo ni kuga agani andu aria me kundu gutiganirio muno gutiganirio mareha hamwe na ithui ndikene gwa direciria ndioi 1.1 billion niko Kenya kugirwa ati gutiganirio Rural Inclusion oka page 1 tondu tangira winners ya neya winners ni riri kuna tigatiriri ati ndore marehaga ndege nene ri na makarehe spare parts ya ndege ri ona oma nime kwehererio VAT for large commercial aircraft and aircraft spare parts haya mundu rehaga indo cia guthondeka indo cia telecommunication devices telecommunication devices ni tairiko tikere ati maundu maya ona mathimu na internet gwiciria ona acio no matikuriha igoti ne duty free dialyzers ri ino ni dialyzers ni riri ya dialysis ona yo ni kwehererio VAT nigetha mundu athi guthambio higori kana guthambio thakame ri ni itagwo dialysis ri igwagwe ongere konu rehaga indo cia guthondeka indo cia nduthi ndukuriha igoti duty free importation of raw materials for manufacture of motorcycle parts haya mundu rehaga indo cietagwo riri indo cia guthondeka thimu ri kana spare parts ya thimu ri kana mundu enda kuthondeka thimu guku ri ndariri ha nyamu itagwo ADF ni itagwo import declaration fee na ndekuriha radio development fee haya mundu kweherio koguo umenye ni riri ni okindu gethe gani kiri tumagoti tuko twihoge tucuhiriire riu he kwehererio twiri mundu urenda guthondeka thimu guku Kenya mundu nake thondeka mai ma kunywa ma cuba ri ucio nake ndekuriha igoti na he igoti ringĩ ona hari riranyihirio excess duty on extra neutral alcohol reduced from 500 shillings to 80 shillings per litre ino extra neutral alcohol ni iriku nie dio no njirio ni arugia njohi extra neutral alcohol ni ki mutitwire aria mukiaga njohi ri tatwire ni ndu iyo yeherio reto extra neutral
alcohol. No ngekaigua ati he mwena wehererio ri umenye kuria ciikio riu andu aria maraikirio murigo ri ni mundu wa mutumba wenda kamurigo gukua hena VAT no ni VAT irekerirwo ni VAT irongereirwo tene andu a mitumba matirari ha VAT riu andu a mutumba ni mukuo no horo haya mundu othe ura bet ri na gambling ri ni ari ha 20% withholding tax on winnings from lotteries and prize competition washinda ciringi 1,000 ri ciringi 200 ri ni cia thirikari haya uhoro wa thimu kurathia atia thimu niki cieka 25% excise duty on mobile phones charged at the point of activation ne kugo gekia thimu uguo niguo kariha mbeca iria ciothe ukuriha 25% ya excise duty ya ni ciake yani mbeca cia ni igoti ria kugura thimu wagura thimu ri ndio mbeca ciothe ni gucokanio iracokanĩrĩrio ciothe rĩrĩ ha 25% riu ta riu tondu ino ndonete na thimu ya goro muno ta riu ukigura thimu ya ciringi 50 25% ya 50 niguo harathi thimu etanakio kana wamiakia ukurira 25% uhoro wigie Gora ri acha ti Gora ino ni nguo ndeku ni nguo ndeku wagira nguo ndeku kuma Ruraya customs duty for importation of finished textile products ti Gora ni nguo ndeku ucio ona Gora ithondeke tofauti yao na mutumba niki kana ici ni iria ni thirikari irenda riri ngwicienda go protect iria ithondekagirwo locally uria guo ndeci tuge andu aria magira nguo cia Turkey thuti shati kuma Turkey nicio icio urimiri hagira 25 to 30 ni kugwera gwagire kana kuongerereka 35% ni riri ni ria ndeku Gora na Gora etare ndeku 25%. Haya, hena igeshireto 35% customs duty on importation of select processed agricultural products. Heido regiraga Ruraya cia korosi ndeku na no cirimia guko Kenya ri ukarihio 35%. Ni tamenya rinyitaga riri ni ndenda mundu athomithie customs duty niki VAT excess duty nyamu cio ma duty maya ni kuga ate excess duty customs duty VAT kastage ko ni kindu kimwe acha ni o kindu no magoti mara thirikari yonganagia bia na mahida twari hana mundu gwitwo kama wa munyoro ni atuthomithirie makiria na no gugucaria mundu aguthomithie nyamu icio nigetho si understand ni atia ciugaga no ni magoti na ni magoti mara thirikari yetagia taru wagura taru wathondeka kindu taru githondeka kindu ri no nginya uri heigoti ria guthondeka kindu kiu ni rio ritagwo atia excess ni kuri excess duty customs duty nayo ni kuga wagira kindu na kuja kirio nginya uri hire igoti customs ukirihire VAT VAT ni value added tax VAT ni ya guthondeka na mundu ura manufacture hi acha ni kindu giothe nginya go supply nginya kindu giothe wagura taruti kindu giothe guraga ni gikoro no hindo rimwe ciehereirio VAT na tukirwa atiriri kuga kindu ni exempt ya VAT ri na kuga kindu ni zero VAT ni zero tax ri ni tofauti exempt ni kwehererio acha exempt ni kuga ina goro ndio ataririo wega exempt ti ndomwe ogwe kiandikitwo ko exempt ri tiguo keminete ke ndamakire na ndecire gadi kwehererio tuki page ri okwenda na kuratikatiri badi page 2 ri ni araroriria rona andu aria mena thina muno ri na aria mangihura thirikari muno ni undu wa budget ri ni andu ethi na andu aria makoragwo kule icagini na riu tondu andu ethi ni maikirio nio maragura thimu muno ri mekuga ate mekwirana ate na thirikari no ndire ndiraigua ta kwina kiwagagu ndigwite ni tukumenya kindu kiria he maundu meri marekira andu guoya na ndinaigua magwetwo uhoro wigi ati KRA na hinya wa guka nginya kurora thimu-ini yaku ndira maigua na ningwenda kwiruka mario ko ni muhuhu maheo hinya ucio no maurutite ko ucio ni muhuhu ni tukuria fiu haya tuthie riri hara karatathi namba 3 ri no icinda tondu ni maraciguire koguo thio no gucihetokira arimu makirima arimu ni makoro makiandikwo wira January 2027 mweterere ka January yatigia ha mwandikwo wira permanent and pensionable arimu 2020 mweterere tu January no meri igana meri 5
no mĩeri mĩnini mũno tũkinye Januari. Thirikari ĩraugire na mbeca na nĩ kwandĩka arimũ 20,000 makandĩkwo Januari. Andũ gathake na andũ 20,000 makĩandĩkwo. Ti acio ti andũ anini. Rita rĩmwe ũguo riũa rĩmwe makandĩkwo andũ 20,000. Nĩ andũ aingĩ we kana tiguo? Mũno. Yes. Na maũndũ mangĩ maingĩ thirikari ĩgwĩka kũrĩa mathukuru-inĩ gũtigĩra ciana nĩ cia korwo na rĩera rĩega rĩa gĩthomo. Maũndũ nĩ maingĩ. Nginya na thukuru ici ciĩtagwo cia TVET. TVET nĩ gũgũtũmwo mbeca nyingĩ mũno Njoroge. Koguo mwe encourage andũ ethĩ gũthoma TVET. Kothi cia moko. Kothi cia moko. Mũmomĩrĩrie mũno na cina mawĩra. Mũndũ wĩna kothi ya moko rĩ ndangĩrarĩra. Mũndũ wĩ kothi ndangĩrarĩra. Ũcio nĩ wĩra wa ma. Nĩndamba gũtarĩrio financial inclusion nĩ rĩrĩ. It is a process of ensuring individuals and businesses have access to affordable, responsible and secure financial services such as payment, savings, credit and insurance. Ndinanyita. Atikire ndio ndugage wake. Aya. Ndĩrĩu atĩrĩrĩ mũnyitĩre witũ wa maũndũ nĩ tofauti. Kwĩ mũndũ ũngĩra kaũndũ arĩ rondi thaa 8 cia mĩaraho. Na kwĩ ũngĩ kanyita hau na kwĩ kanyita gotarĩ ũrarĩkia sentence. Nĩ ndũgakĩmake. Niĩ ndĩ hau ha thaa 8. Aca ndiĩ ndiraiga harĩa rĩ. Haya page 4 rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ referral hospitals nĩ marahirwo mbeca nyingĩ mũno na thirikari nĩ ĩtũmĩte mbeca nyingĩ mũno kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. No he mũthuri hau ũtũraga nĩ ũmũĩ Julius Kamau nginya igoti-inĩ nĩatũra maandamano aretwo activist. Tarĩu irararĩ o maandamano-inĩ nĩ arathikĩrĩirio nĩkĩ kĩratũmaga Julius Kamau eke maandamano maira. Nĩ aranyitirwo nĩ arendaga gũthararia kamsafara kau ka bandiga kuma harĩa treasury gũthiĩ mbunge. Nĩwona thibitarĩ ici rifaro ici cirora mĩrimũ mĩnene kacitake mbeca nyingĩ mũno na cikwenda nacio mũndũ oka tondũ agĩũka mũrwaru rĩ cigatigaga gũkĩra atĩ mũndũ anga no nginya arĩhe ngandũ akorwo na shago karĩkĩirio. Thibitarĩ ya Moi Teaching Referral ĩkoragwo Eldoret nĩ marongereirwo mbia. Thibitarĩ ĩno ya Kenyatta nĩ ĩrongereirwo mbeca. Yani thibitarĩ yothe mũiguaga ĩtwo rifaro. Andũ nĩ maheo mbeca nyingĩ Njoroge. Niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ kama niĩ no nyende gũkorwo nginya na rĩrĩ na rũhonge rũrĩ rũraga rĩrĩ mbirũ cia thibitarĩ. Especially thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Private nĩ tofauti. Thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ rĩ kama mũndũ akorwo na bill rĩ ĩkorwo atĩ to nginya atĩ atinde agĩkithia harambe. Agwe thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ rĩ na kwanja nginya nĩ akuire rĩ mbeca icio kĩgĩna kĩu gĩkorwo gĩkarĩha bill ĩrĩkũ. Andũ makarekwo macakae matige gũkorwo na maruo matatũ makorwo nĩ mũndũ wao magũcaria mbia ikiagaga na makũgirio mwĩra wao magathike. Nanyita nĩ ũracira wega korwo ndĩ mũmbunge rĩ kau no thiĩ nako ngĩgatwara mbunge ndereti ya mũthemba ũcio. Nĩ gwĩkĩrwo kĩgĩna gĩa kũrora bills tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩragia andũ mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgoro na gĩthomo gĩtirĩ goro kama ũtarĩ thibitarĩ igoro. Inũĩ ũthiaga ũkerwo thibitarĩ ũkaigua atĩ kabirwo ka mirioni 2 kama uona andũ arĩa tongu atĩ nginya atũraiga mbunge me mbunge wĩtĩtio mirioni 2 ma nĩ ũkwendia nginya kĩrĩa nĩ ũkwĩendia nginya kĩrĩa gĩothe mwĩna kĩo. Hau ũrauga rĩ ndekanyuĩrĩire thibitarĩ igoro. Na arĩmi nĩ marakena maraiga atĩ mbeca iria irahe o page 4 arĩmi nĩ marakena nĩ ũndũ wa mbeca iria iraheanirwo 64 billion cia gũteithĩrĩria rũhonge rwa ũrĩmi na makaiga atĩ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 47.6% increase. Nĩ kaũndũ kega. Arĩmi nĩ akenu. Arĩmi nĩ akenu ndona they welcome enhanced allocations to agriculture sector. Nyonaga budget rĩ he andũ ikenagia na he andũ irakaragia. Nĩ wamenya ũguo? Agora nĩ ũndũ wothe to budget. Kama kwĩ ũndũ o weka kaũndũ rĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũgũthũire kuona weka ũru na ũrĩa ũkwendete ekuona weka wega. Kũhũrĩra rũhĩ. Nĩguo. Ona kwĩ ngemi na kwĩ mbu. He kũndũ ũngĩthiĩ ugerwo ngemi he kũngĩ ũngĩugerwo mbu. Nĩ tũthiĩ page 5 na kuo tuone atĩrĩrĩ wa mbere he mbeca iraheanirwo kũrĩ kwa rũhonge rwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩguo wa thitima mũno ciringi birioni 20. Nĩ tondũ rĩrĩ he ndĩ thirikari ĩrendete rĩrĩ he ndĩ Kenya Power ĩrendete kuongerera thogora wa thitima harĩa gatokeni-inĩ. Thirikari ĩrona no ĩcokirie mbia kuo nĩgetha Kenya Power ndĩgatuongerere. Njũria rĩ na ti mũthutũkanio rĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ he kũndũ gũtarĩ thitima. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ nĩ ndĩaragia na kanda ĩtagwo Hinjoy
hijo kanjira turuge kundu marageri gwikira thitima kundu na kuria Nyeri Kieni kundu angagwita Kaguongo gutari guona thitima kuria matire mona thitima matire mona mena washira he mundu gwita washira rutiga washira ru Alex washira Paul kwa Kenya Power kwa ministry ya energy muratwara thitima kundu gutari kuona thitima kumanga yombire thi no kuria kuingi Gikuyu ni gwi thitima ni mageretie kwa last mile no yokire na Kibaki na gyoka ke ni haso ni Uhuru wa Kenyatta na Ruto no ramitindikithia yo gutigira tendo ni matonyerwo thitima tondu thitima nayo ri ni ya bata muno muna thitima ri ona ni kindi kita ya gukura mucie ni ucenjagia ona itura ni ricenjagia kundu gwi thitima ri afu no na thitima ni yandikaga andu wira muno andu ingi muno tero na thitima ni yahuthirie nginya urimi kuria gwitu Githunguri tondu koraga andu ingi mena gacafkata ga gutinangia mahuti wakora mundu na kabombo ga kugira mai ndia irima kana ruwi ukona urimi ni wahutha Njoroge ni urimaga urimite ki ngurwe nyerete ngurwe wenda uri ng'ombe cia iria na gutire mundu wa Githunguri utari ng'ombe ng'ombe tare no ng'ombe mundu etigagira ki andu akuwa ira magio kama kwire tarutanjira no naguo ngorokaga wira rucini mundu wa ng'ombe akwire atiriri mimi kazi yako bwana nimechoka ni no ngurire unyitirire no ngurire carie Benjamin wabe ukame no ngurire ni ukuma hothi wekire gambuti no tindanie nacio na he kanyamå ndä ronire karuma Farmers Choice ndionire gitangatho kanyama kega no reke ndikagathĩrĩrie mũno no nĩ nyonete gitangatho kiu gĩa kuma kũrĩa ngai ndamaka Tina Christine mwene Nyahururu ri thiko ti kũrĩa Kĩrĩmĩga nĩ mathio tamaka ona thitotire tuona thitima imagine mathio ala he tutia kuo gothe kwena thitima ni ndicire Gikuyu guti handu atari thitima mathio ya he kundu gutari thitima Christine enda kunjira kwanyu gutire thitima kuria kwa mamuani kuria Kĩrĩmĩga wina ma Christine datwire tondu gukurara gwi thitima umuthi na mate gutire thitima ya fana jikie drone ethie nginya Kĩrĩmĩga ionekana gwi thitima kana gutire andu a Kĩrĩmĩga twandikire message tatwire warie ma Kĩrĩmĩga gutire thitima mathio ya Murang'a araria ma Christine ndagihenania kwa gutire thitima imagine ni kura ciurite kana gutire kwagia nigo ndarigwo tatwire ka gutire kwa corona itingi kana thitima ni kura ciurite rigi gathuka kana gutire kwa corona thitima Kĩrĩmĩga mathio ya Murang'a gutire yani ne thitima ciurire kana niki tareke understand it is because amurie tareke akure wega hau yes haya tuthie page 7 waziri tuone kabisa ka ngari ile waziri arathire nayo waziri John Ibadi na nguraga mundu mumurore muno na ndero ngwire atiriri ona Kirinyaga gwe kundu kumwe gutari thitima ona kundu mathakwa nere kunere ya Nyeri tatwire kana mathakwa ya Nyeri tathondeka list kundu gutari thitima kundu gutari guka thitima ever nigetha tu andu acio ministry ya kira tumire yes tumatwarire tumere guku na guku na guku na guku na guku gutire gwakorwo thitima kumaga hiyo bile thino yake thitima ni yagire gukorwo kuo by the way tiguo nimagi ukona thitima na by the way not request ni riri na itira gwikira gore ya gwikithurano na tisia campaign ni mwikirwo thitima it is your right yes tariu karaude ragwa maratinda kuo tondu kwina githurano kiroka okay ni mekirirwo no itigekirwo ati ni tondu wa githurano gwikirwo thitima ni riri ni right yao tiguo yes mwagirwo kona thitima ni teithitie muno kundu ku ugithi kundu gwe thitima na gutari he tofauti ni uru muno by the way tumaira twagucinirira TV monaga atia ni betiri kana sora by the way ni betiri kana sora na guthi gucanji thimu kwene ugathi ya kilomita ndero mathakwa ya haria Nyandarua county mathakwa ni haria waituka Tumaini ni ndahamenya nikiheka gutire thitima kumwe Nyandarua mathakwa constituency iriko Nyandarua Nyandarua tiko ni waituka haria Tumaini ri gatauni karia mundu akora kanini ri utana kinya Ndondori ri getwa mathakwa ni Karau kini Karau okay mathakwa titia kirwo ginya kundu gitwa Kanorero gacarage kuria Ithiegeni kuria Kangema Kenya Power na wira aya ni andu a ministry ya energy mwe na wira ni tukumutumira kalisti kau kana kugia kambuni ngi ya thitima tuchikigoguo haya ni ndero PCA akuria Kĩrĩmĩga ri ciakinyire thitima tutire thitima ciakinyire ACK Kĩrĩmĩga church makirwo atia maturite mereirwo na itire cioka data shareholder wa Kenya Power ni nguria kambuni iyo itambie thitima kila mahali
na wiki ndigathire Kirimiga utari thitima. Yes. Niguo. Kimia gitigathire andu Kirimiga matari thitima. Ko ni hypotential. Haya, kule Laikipia. Kundu guothe hypotential kwagirwo ko thitima. Gwe kundu gutari thitima 90% gwetagwo Rumuruti. He kundu ko Rumuruti 90% matura ta Mwireri, Kaga, Macunguru, Karaba na Kirima. Kwe andu. Eni. Okay. Yeah, by the way, these are some of the things. Onatokumura gatheti kama. It's also good to highlight the problems ira Kenya aitu. Haya, isi siakira ni to. Gocia ruha thirikari yaiga tona ne bia cigana 20 billion. Gocia ni mwa ligita kuni kwani kumogwa kura gutwara thitima na mutigathake na maendeleo macio ni maundu mabata. Goda tuone kabisa ga page 7. Page 7 ni hodi. Uria waziri arathire bunge guthoma budget. Ndarari na mirao ino tumenyerete ari na akari kanini muno Gapujo. Gapujo 508. Kira namba plate cia kone budget financial year 2026-2027. Andu maretereire musafara. Arokire na gakari kau kani. Gathundo. Na ne gathundo ni gagari. Agetaga thundo mundu ina ngari ni niguaga uruwe. Tondu ataraga atiriri gukira andu aria me ngari marugame nake ni arugamaga. Kau kanini. Tikani ni ngari. One ngari sawa. Tondu ke logbook. Ndagetekera. Ni kali logbook. Aya, Nikora Kiro, there was drama as police arrest activist Julius Kamau, who were accused of trying to disrupt the procession. Musafara uri muthuriro kuregeta Julius Kamau uri uri kugerera guthoga ki musafara uyu. Haya, igua Badi araugire budget ino ri John Badi minister wa beca ri araugire it is a path to Singapore through Canaan. Adu amahiu ni maranegana pastoralist fault low allocation to livestock sector timarahirwo biani ni muno adu a ng'ombe na ng'ondu na mburi adu ra maheaga Kamau Dr. Kamau araneti wira ri ti akenu maraiga bilioni 5 tunini muno ngo becio marahirwo ni cia kundera ni marehaga cigana okay ndakigure tondagia indo cia bilioni 500 nyama ni mareha igoti andu arithi guci indo cia mugunda ri indo cia mugunda tarumetie kindu mugunda ri gitirehagirwo igoti ango ndirahiti I want someone to clear dio ndire sure tondu taru ri imagine wahanda mbembe ati ni nginya ucirehire igoti no ru cia process ori kuni kuru magoti marihagirwo if I'm not very wrong. He muthuri uraririkanwo watutigire page 8 twetagwo Dr. Chris J. Kerofe. Ara ni miaka 5 kuma riria atutigire no ni kiu ni ndiratari kimenyithia Dr. J. Kerofe gicana kimenyithia gia family ni kumuririkana Kerofe ari mundu mwega muno Njoroge. Dr. Chris Kerofe ayo miaka 5 ni yathira kuma ndiria atutigire ni mundu wari na kambuni nyingi muno ciandikite andu aingĩ ma. Haya, tathikiriria Kamau tathi page 10 ni honde kwina riri kwina kiundu gikoretwo ikigia arimu muno na arutani ha muthikiririe wega arimu mundu aingira warimu ri ugigathi unenehe utuike senior teacher utuike deputy utuike kire tutuike ginya senior teacher nigetha ikore we HOD ruma to HOI head of institution no ikare miaka uture ginya ukarita we mwarimu tu uria waingirire uraikaraga ginya miaka 30 no ri miaka one kunyihio yuka 18 ati wakorwo we mwarimu miaka 18 wagirwo ko ugithige kiro kiu kingi yani ndikahituke miaka 18 uthomithagia utari wabatira ngathi ni arimu ni magiikaga muno ona borithi ni ndikena muthigari urutite wira wa thigari miaka 20 kiria kimwe atari abatira gikiro riu kiria ri ni mamwe ma mogaruku maria marekwo kuria kwa warimu nigetha kugia na uigananu mieke iga ikiati tondu mundu anene hari ndahana ta ari ongathi-ini ria yathe kana tiguo no Njoroge he story haha mwena-ini ya mwana wa Alliance High School uritie bunge itekerie watho kugia na watho ciana ithiage thukuru na rasta mundu agathia na dreadlocks ati ni kwagarara kihoto oni murutwo wa thukuru wa Alliance Boys Alliance High School araiga ati ni urumuno ciana kugirio gwikira dread no akaiga atiriri tutingirwo ritwa riake tondu ndakinyetie miaka 18 no athiite igoti-ini kugerera wakiri bunge as petitioned parliament bunge sorry Alliance High School student aroria bunge ehitukie watho uria ugwitekeria ciana ithiage cukuru ciena rasta ciena dread tondu arauga atiriri ni umwe wa maundu maria mangiteithiriria kunina
migomo macukuru-ini ciana cirekwo ciĩhumbĩre ikwenda kari ciana cigana ikorwo na dread enda kongerwo ũguo ciothe itikũgĩa no by the need you that one I will not give a comment I will not give a comment nirona ndu tondu wa urora ungirora ta muciari ukuona ari uru no ungirora na mwanari na maundu maria mekuma mwanari ukuona ari wega so for that one I let people say what they would want kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ gũkorwo na mũcemanio mũnene mũno wa anyiti itemi othe a gĩthomo aria ni hamwe na Minister Julius Ogamba na munene wa borithi Inspector General Douglas Kanja nimekorwo magĩcemania wiki ĩno kiumia gĩkĩ kĩngĩ kwaria ũhoro wa ũgitĩri mathukuru-inĩ ũrĩa atĩa kũngĩkwo nĩgetha ciana citũ cia thukuru-rĩ cikaiguaga ciganĩire na ciĩgitĩre yes tondũ rĩrĩ hau mwana ciana nĩ kwenda ithikĩrĩrio he page of hena ũhoro wake hamwe no hena mwanake wĩ haningi wa mĩaka 10 nĩmo maũndũ marĩa mandakaragia piu mwana wa mĩaka 16 uretwo Sylvester Muigai wa Ndung'u ararathirwo hindi no kurari mirurungano ya kurugiriria gwakwa gwa session ya Ebola kuria mwena wa Tanzania higo Tanzania Nanyuki mwana uyu ri Sylvester Muigai Ndung'u arari form 3 cukuru wa Thingitho Secondary School ni Nanyuki ni Nanyuki guku na atamenya woima akoretwo aingatwo ni undu wa balance ya bithi ya ciringi 5,700 riu akĩinũka rĩ ndaingatwo riu nĩ naku lekera kana akĩrathwo maũndũ manimo marakaragia mũndũ kaigua rĩu rĩ niki mamu arauga arutaga wĩra mamu ataũrĩce kagũre na arutaga wĩra wa gũthambĩria andũ nguo kũhũrĩra andũ nguo atĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ ũmwe wa arĩa athambagĩria nguo tondũ arathirwo agĩkua hau hakuhĩ na mwana wake ũrĩa mũkũrũ nona ndeto iria irakaragia mũndũ rũcinĩ utau hekagwo atĩa hau rĩu nĩ wĩke atĩa rĩu ũragĩirwo mwana nĩ thirikari na ti mwana uma mũrũrũngano-inĩ ndoma ndararĩ maandamano-inĩ because now we have to ask ourselves rimwe cost ya mĩrũrũngano ĩmwe the cost tondũ ingagĩria andũ nginya mataimaho no horo wa kũingataga mwana thukuru kuingataga mwana he ciana cionete mitino ikiinuka ni ndio kuingatiro school fees mwana ndangire kwa thome muthenya ucio eroda kana roke rucio iyo na muciari etwo muciari ndangĩtwo thikũ ici aciari ingĩ makene na thimũ na kona okamungu ona tiko gwaiko mwana ni oka thukuru na ni day school ri ndagithome muthenya ucio rucio erwa atiriri ndukanaroke rucio andikirwo turwa tondu kwa ciana ingĩ cionete thina cikiinuka ona ti umwe oti wa mbere kuona thina akiinuka aingatirwo school in fact ona mwana ndagĩrwo kuma gate-inĩ ĩrĩa ika gate ya thukuru agĩrĩo muciari etwagĩre mwana ona thukuru cirarekagĩrĩria ciana ũtukũ atĩ nĩ magoma it's very dangerous nutishiragia tondu mwana ni mugime na miaka 16 hata kuingira matatu akarihia biari ndakinyete ndakinyete ni ndirarikana na twarizonaga mundu e munini riu ni hindi mundu onaga ni wana twakorwo naguo rimwe na ti kumenya twaciragia ni twi no tutiui na ndera kwa ni mwana umwe ngiarangia nake akanjera ona arimu ni mabaragĩria ciana ũru koja nona mwarimu wa mutumia handu adili na mwanake athia gwita mwarimu wa muthuri nike nike tuge mwana wa mwanake enda mwana wa mwanake tuge ni ahitia na ahitĩirie mwarimu wa mutumia mwarimu wa mutumia handu apanishi mwana ri athia gwita mwarimu wa mundurume and what is the rationale kana niki hau niho itawe gitumi kia mwarimu tondu mwana agiriria thie thukuru mwarimu kana ni mutumia kana ni muiritu aroneka hindi ararikiria thukuru no ni mwarimu mwarimu ni mwarimu na mwana agiria gutia mwarimu at all cost whatever gender odonge arimu ni marareri ciana ũru ukaigwa mwarimu akira mwana guku ni gwa thoguo uko ti kwa nyukwa tatuthi page 7 ndona kuria atumia atatu marenda riri marenda iturwa nene muno page 17 the voice page 7 atumia atatu mekiritwo ngathĩti-inĩ marenda riri kuria Rift Valley ri marenda kuingira iturwa-inĩ cia governor taruhe mutumia uretwo na niwe uma nderepo wa Nandi etagwo Cynthia Muge arenda go succeed Stephen Sang guko ni Nandi haya nake mundu gwitwo uyu ni representative wa UN Habitat etagwo Susan Nahumicha Nahumicha arenda giti kia governor wa Trans Nzoia ino amumirika na Nahumicha no amurika na hindi ya covid ndamuona etiwe wari minister ona hayo nginake uretwo riri Chepkirui Kones ni mwari wa uria wari minister hindi etene etagwo Kipkaria Kones
Nerarugama kwao neretha gite kwao. Ucio ngene mundu tukumenya muno makirithio andu a ruriri ruru rwa Gikuyu mundu gwitwo Kate wa Ruguru ona kerenda gite kia governor wa kuria Laikipia. Thaici magavana aria tukoragwo nao atumia twina Susan Kihika wa Naikuru makwa magavana mugwanja no umwe ni eheririo gwitwo wa kundu gwitwo Meru. Susan Kihika wa Nakuru, Gladys Wanga wa Homa Bay, Fatuma Achani Seno wa Kwale, wa Vinya Ndeti, Seno wa Machakos, Anu wa Iguru, no wa Kirinyaga, Cecily Barire, Seno wa Embu. No ruhari na Kawira Mwangaza akieherio. Anu ne wa ni makinya manene muno, ni makinya manene makinyuketio tondu taru koro kwathio ria kwagirire ri kungithie thandi ya 47 ni ke 48 ni 16 kana 15 to yuko na governors atumia 15 na mageragia magavana ya atumia ri ona kugiginyana guthika uteci one marutete wira ni mageragia mageragia ino haha itari ndarehe turari ni twirega gukona governor Kihika wa Naikuru twarehe governor riri wa Embu Barire baidana na hefa tatosari tumucaria ni ndahetwo namba yake no tukwamba tuthie Embu tambe tumungetie tukionaga uria guikaire nigetha tukiria cire tukamenya turoria ki na Machakos yo nayo ri Machakos andu itu mari bitu Machakos muno mavoko na kitengera na ke ani kitengera mavoko na gwikuruka uguo kiandari agugitagwa just kana kubereri ona riri twanyururio ruriri ri Wavinya Ndeti ni umirire na gitutetera ateteire Gikuyu Wavinya Ndeti ni etwendete Machakos yo nayo ri tathie page 19 kama uo makeningi nona Machakos na Kajiado Machakos na Kajiado muthereme ni kwega ni kwega good tanyaiku wagwa ngondu iragurwo thiugure muciara na muthereme ku miaka ero na nomenya Nairobi ri Nairobi ni ri gwituke metropolitan neko ya Kiambu Murang'a Kajiado na Masako no ndigakinya Kirimiga ndigakinya kwa kinya gwikirwo thitima ndakwira atire no na kuria twendi thate na kindu na ku Machakos na Kajiado haya good narugama tamakai muthurimi wa mathafu ma thirikari wetagwo Auditor General page 19 kurike turarikia na ngatheti ino etagwo Nancy Gathungu araiga atiriri kuri andu makoma maritaite gwa thirikari cia county no mathia across 8 counties no mathia na mbena kuheo mishara mundu ni aritaire no mushara no uro ne twiritwo county icio inyanya ni iriko ya wakwa na Nyandarua rigakorwo ho ne twerwo irregular payments persist in Bomet Garissa Isiolo Samburu Nyeri Migori Nyamira na Embu kwe andu mari ho mishara kuna ni maritaire imagine county icio ndoiga mundu ni aritaire tariu he mundu rari ho mushara na aritaire 2020 aturaga arihagwo tareke njokere nigetha munyite tariu county ya Nyeri kwina aruti wira 15 me payroll yet they are retirees county icio ingi ni Samburu ngwa manyendete Samburu Bomet Garissa Isiolo Migori Nyamira neyo twakorwo twagweta county ya Embu tondu mundu akinya miaka 60 ndagiko akirihwo mushara agire kurihwo mushara either consultant kana wabite kuritaya ukarihwo bia ciaku ugacokio wira wina contract not mushara na reke ngure wa githinji Njoroge ndukona miaka 60 tai haraihu nikwe turorete nikwe turorete tiri kuraihu niho turorete yes ekatamba tuikirie ni uria mathaa mathiete cokeria na ngatheti ya The Standard asante. That girls trip you keep talking about. Yeah, this is it. 3 nights in Diani from 37,000 Kenyan shillings via SGR. And low season is actually the best time to go. Walking barefoot, taking photos, laughing, those small moments that just happen. Spend the day how you want. By the pool, at the beach, just enjoying the space and each other. It's not even about doing too much. It's the kind of memories you carry with you. Let's make it out of the group chat this time. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu ha Excellency Governor Susan Kihika ni ongerere ihinda rĩa wiva ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu eherera fine na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũrenjeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Ungienda rutwike rugambi thiini wa thimu yaku hinya star 812 star 790 ash na ndukariganirwo inoro ni mucio wa ini othe. Nebe cia ũteti gĩthi na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bagi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata. Othe maya marĩ kwarĩra ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Muthenya wa gatano mohori-inĩ ma Inooro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene gũthikia ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Rande cia Kiumia. Na boss we mushori. Yani kinya ugathondeka bank statement. Gito gore igirire riko takehuruta. Asa we ndungirika no kinjira wathi kwa King'ori. Ni githi office wa King'ori gwika ati. Atiri ndongena tondira mya tuguthi ihenya no taruga thiti na thesa na rira twira atiriri ati ni reality ni atuhe reality oria kuhana hash reality ati kwega kana yatwira metale ja bicure ndori magwaga utakaza mshipi tondu riri maguta ni magire goro indo ni ciagire goro mbeca ni ciagire koguo andu ni magire kindu muhuko one koguo andu ni marathinika ni maranyaririka budget ni weno ni yathomwo mendekithia ma thirikari ni twamona mwananchi eha na turerwa atiriri ti kugathiriria tukugathiriria badi kurigana gatheti tuthie kugathiriria budget tukagathiriria maimirira ma uria mwananchi akona after maundu maya budget yothe ya thirikari mwiroreri ni ciringi trilioni 4 na bilioni 800 na ni he mundu kiumbe mbeca ta ici 4.8 trillion ino ndironire budget ya American tabia cigana no ni 4.8 trillion ya American ni 7.4 trillion dollars trillion dollars ana erogete itu in shillings egatunanira kwi maita meri imagine State House ni maikutunyo mbeca bilioni 4 State House maretetie 13.4 billion maretetie 17 meko 13 farafara ni ciragwithirio kanyamo no cikirio mbere farafara ciraheagwo 254 billion riu cikoheo bilioni 228 mundu urehaga irio kuma nja wa bururi process tirio heu uragira irio heu guku na kwina irio cia Kenya itiguo no akwiragwo kotire riko to in fact ina kindu ina digimeta loss kureha irio heu ukuriha 35% selected processed ticiothe selected processed food processed food ni kuga irio ithondekeirwo bururi ungi cia mikebe cia mikebe ni processed ni marihe guku ne to na imanyi tukiendia bebe mundu agaturehera cie dori citao dori citao tia iria cie bebe mutungo iria turekaga citagwo atia na Gikuyu na ndicitagwo
popcorns no aciona i ugithi kugura popcorns ja na no cithondekerwo guku icio ni mekuriha ona mithuguiti ya kureha kuma nja ri ni kurihirwo haya hena kindu kingi bado Conatica Energy ni from 62 igotigirwo na 35 now ni supplementary summarizing supplementary estimate of machine cia gwika dialysis ciriokaga itekuriherwo igoti very good machine ya dialysis gutire kurihira igoti ni gatha riri arwaru aria andu aria mathiĩ kwa dialysis mathiĩ kũrĩhio goro tondũ macini icio goro mũno ũcio ikongererwo igoti rĩ cikagia goro makĩria na mũndũ othe akoragwo biacara-inĩ by the way andu ni moririo ciuria budget ni githondekwo ni gwekirwo public participation kogo mauni mandu me haha ndungika budget ndungika maundu ma nginya guthondeka finance bill riu finance bill ni gucoka yuke iki atiriri yuga ri mbeca cikuma kuna na ikuhuthirwo atia iyo ni ikoragwo ina thina na ndona githomo nikio kiraria mbeca nyingi cia bururi 16% ya mbeca umenye o hari ciringi igana rimwe iria urengagwo ciringi 16 ithia githomo ni tukwenda kuona moimirira ma githomo joge demand as taxpayers kuona moimirira mega ma thukuru cia muingi yes andu maraiga atiriri kiria kingionania ka budget ni njega ri ni after nanyita after ni ya githomo maimirira mayo ri ni tukugia kindu muhuko ni tukuigwa maica mahutha good rugamira hau no arehe undu mwega tondu no tio budget ya mbere guthomwo Kenya ri ciana thomwo ri ino ni ya gatatu ya Ruto kana ya kana ni ya kana ha icio ingi ni tuonete icio ingi ithometwo ri tuonete taru ya 2024 ni yarehire thina ona watho wa kukinyia budget ile mendaga ri ni warehire thina fiu ona ya last year ari na guoya muno haya riu ya last year ri riu no ri ekwo na guoya wa riri thirikari ni ina guoya ndio na galikiga balancing act na reka tweterereka eno wa mitatu eno finance bill kwaririo bunge atiriri mbeca cioka 4.8 trillion ile cikuma ko tondu thirikari ndiandikitwo wira handu hau ni hakwa hakuite mburi tatha na thirikari irutaga mbeca ku mbeca thirikari ona mbeca na ki na igoti kana na gukomba kana kuheo gwikatia kuheo ile tuta grants no muno ri igoti ni rona mbemwe na baigire ni gukomba haya ungiruka ma page 2 ri ni ukuona andu aria megukorwo makimurikwo muno nginya ni wa finance bill nona muikariri wa gete wa kamiti ya budget ya kigina witagwo na noe mubunge wa Moro Kimani Kuria mheshimiwa Kimani Kuria my friend nake ogene Sama Tande niwe wakire handindi niwe wa budget na kisho gatagati ni minister wa kigina riu aya niyo tuguko aya niyo anene ya mbeca Kenya riu ani mekororwo muno na Kimani Kuria wa Moro tondu handu hega ri ndugike tu maundu ku tuigana na kuria Moro mwe cukire handu hega muno mbeca ini ni anagiria kaheo Njoroge muthuri ni nukaga na riri na nyama ya mondo by the way kuria Moro muheci kati uguo gitegeke ne kenene ona nderirwo atiriri nderirwo ruitiki ni runene muno nona waya kahio ukirengera Kamau ri no kirengera Otieno ri no kirengera Fatuma ri no kirengera Thekoni ri heka mututu kagwaga karututu na nikega ugikoya no kaige wega ri nige guteithia andu akwanyu ni mwecire kigetegeke turire mundu wothe munene uraigwa ruthiomi ruru ri ndore hau tuhureke tuone kanyamu kuma kuri inywe ni kuria matura-ini tondu kiriho na no nginya harikara mundu na mundu ucio gaikaria giti kiu giothe no nginya agakora imite kundu Njoroge ageria kayo angikowe handu ina kahinya ri kahinya kau gakinyie kuria matura-ini ririkana andu matura-ini haya ugethie page 3 ri kiu ni kinene andu meta hustlers maraiga atiriri budget ino ndiri hande kuongerera kindu turo-ini wao hustlers ndego cenjia maica mao hustlers niguo maraiga na turari horo andu aria marutaga wira ta wa kuhura biashara ahuri biashara aria metagwo boda riders na maraiga atiriri maundu maica ni mamarituhire na njira nene muno matirona kai matumbe magire goro atia ithibire na goro na ukuriganiririku tariu he mundu haha rauga atiriri etagwo Jacqueline Mboya arutaga wira wa kwendia matumbe guku Nairobi nimwe wa hustlers nona yamokaga na matumbe na gaturore arauga atiriri miaka 3 mithiru ri araguraga ture ya matumbe 360 shiringi 360 one tubire mwa shiringi 12 omuthi uyu aragura ture yo shiringi 480 ko ne matumbe mariri maratuga maruhuho marias matari majogo tondu majogo mamaga ria jogo ria ikinya nginya 900
ture na rĩrĩ rĩngĩ rĩa njogo rĩa ngũkũ improved kienyeji na njogo akĩrĩ 500 tofauti ikoragwo yake by the way rĩrĩ no ũkomererie na magacu ũkĩrĩa he tofauti rĩrĩa rĩkoragwo nayo rĩ cama mũno rĩtumbĩ rĩa kienyeji na gakoragwo ge kanini na ko kena yellow jamu ona yellow jamu mũruru wako rĩ katari ta yellow tere ya Citizen ona ya Citizen ona ya Citizen yellow ĩyo okay rĩu nona rĩu acio mahasara ũcio mwere arauga ndarona ũndũ agũteithĩka no kũritũ akora aritũha he njamba ĩtagwo Njũmbĩ ĩtwarithagia nduthi kũrĩa Naikuru ona noguo aroiga koguo budget ĩno ndĩna hutia hasara aroiga ndaramĩona ĩgĩkatia ĩkĩmũteithia nĩguo hasara aroiga akane okĩrire tene gũthurana hasara no na kĩrĩrĩ Mbadi ararĩ na goodies kwĩ lecturers na arimũ nĩ maraiguire wega rĩthĩ tio ndakwĩra kwĩ maraigua wega na kwĩ mekũigua ũru no reke ngure kai mwarimũ akĩigua wega nĩ bara arũĩte mwarimũ nĩ aginyĩrĩirie mũno mwarimũ anarĩa thĩna kwĩ mũndũ wanarũtũnga bũrũri wa Kenya wona atĩ rĩu makĩgetha rĩ no kĩndũ kĩngĩ kĩmateithĩtie nĩ ũrũmwe wao arimũ no manyitanaga ũũ ndũngĩmatigithũkania na ciama ici cia makoragwo mwarimũ nĩ arũĩte bara matukũ maingĩ tarĩu ngĩrora rĩrĩ andũ arĩa akũrũ andũ arĩa the page 10 nĩ tũrerwo ũhoro wa vulnerable groups village elders ici tũgũciarĩtie ngathĩti-inĩ ya kĩrĩa tiguo tũgũciarĩtie ngathĩti-inĩ ya Nation nĩguo tũratire tũgĩcirikĩria mũno kũratika atĩrĩrĩ kwĩna 3.9 billion as a stipend for village elders nona andũ arĩa marutaga wĩra arĩa tũreta a nyumba 10 athuri a mtaa nĩ maraheirwo kanyamũ 3.9 billion stipend ti kũrĩhwo mũcara no ũrĩa tũigaga atĩrĩrĩ makaheo kanyamũ marikana tukiaria na tukiuga ni marabatara no rĩrĩ tareka tuona ya mũng'ethanĩro arĩa mararega alternative people's budget proposal marenda gatia ukirekereria free education fully funded marenda heo 737 billion no thirikari iraheana 668 billion National Health Service mũng'ethanĩro ũraugĩte ũkũigĩrĩra bilioni 242 na thirikari iraheanire 170 Digital economy protected net revenue impact 30 billion dinanyita maraiga mbeca iria mangĩroire rĩ nĩ 30 billion makoga gũtirĩ kũrĩhia andũ 16% ino ya M-Pesa na gũtirĩ kũrĩhia andũ 25% ya wagũra thimũ koguo ĩyo nĩguo mũng'ethanĩro maroiga deficit gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari mũng'ethanĩro nĩ ũtũcĩvĩre ko nĩo me thirikari-inĩ ciringi bilioni 600 cia mathako tũtigũciarĩrĩria kama tondũ warĩrĩ mathaa maitũ nĩ mathira tũtigũciarĩrĩria nĩgetha rĩrĩ hena kĩndũ kĩngĩ kuonete kĩndũ kĩngĩ ndona cia mathako maingĩ ũrua ngathĩti nĩ icokanagĩra maũndũ mothe kaingĩ ũkoraga ũrĩa waiga rĩ nĩguo twakorai haya but either way rĩ ĩtagwo atĩa cia mathako tũgũciarĩrĩria wega mũno na mũgũre wa Karũirũ tondũ mwĩna ithaa igima harĩa rĩa kwaria ũhoro wa mathako tũkũmwĩra kũrathire atĩa hoe South Africa magĩthaka na Mexico ngucanio ya kũhingũra mbĩtĩka cia World Cup nĩ ũhoro mwega ũcio ndenda gũkũrekereria Kamau na nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na thitima ndona kwĩna matũra maingĩ mũno kũrĩa icagi-inĩ gũtarĩ na thitima na andũ matwandĩkĩra na nĩ tũgũikara tũkĩaragia na andũ acio arĩrĩ Ministry ya Energy nigetha andũ magĩe na thitima tondũ thitima nĩ part ĩmwe ya ũkũria na nĩ hũthagia mũrutĩre wa maũndũ kama ũkũngĩrĩkana ithuĩ twakũrĩa gũtarĩ thitima no kũmenya thitima ciokire matũra maitũ nĩ magirie kũhana ta maraharahuka ona thitima nĩ ithondekaga mawĩra kwaria mathitima nĩ irehaga mawĩra matũra-inĩ ũgĩthiĩ itũra rĩ thitima no thiĩ itũra rĩtarĩ rĩ hakorwo tofauti nene mũno koguo arĩa othe matarĩ thitima nĩ mekĩrĩrwo thitima amu nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra njĩtĩkĩria njokerie ngatho arĩa matwarana na na makiria harĩa nginya YouTube channel itu ya Inoro TV hau YouTube thank you muno tugerie gutwarana na nyuni githa tukorora nginya maoni manyu na thank you muno tutiaga kaundu kaitari oro uguo no aria makirite mathako ta Kiki Wapu and Georges David Thairo mundu gwitwo Mzee Kijana acio othe mwendete mathako mutigathi haraihu twathicoka muno ro ngini tuko tukira horo wa mathako no mbere guo ningomba kukurehera umemerekia murihire na tuko turugamirwo ni kambuni ya wendio wa migunda itagwo Top Care Lands Kenya tukoro nao haha mathia mari atatu chairman wake MD na CEO nego komagethia muno ni Friday ndathie Nyeri asante kabisa kabisa Juja wewe ndo hii kitu inanichafua igatiga wega kana ume gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia
gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio